Kanitha wa ACK gĩtarũ kĩa Mount Kenya ya mũhuro nĩ ũrĩtie President William Ruto kumũkania ciĩgiĩ maũndũ marĩa maregarĩirwo kĩũteti kwa ihinda na makĩria kũheana mwerekera wake kũrũmĩrĩra ndereti ĩrĩa ĩtengemanĩtio mbunge-inĩ ya kũhagũra mũnini wake Rigathĩ Gachagua. Makĩaria hĩndĩ ya gũcenjania kĩmũnĩ kĩa wĩtĩkia wao na gũkũngũĩra mĩaka 40 kuma diocese ĩno yatũrwo kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ, kanitha ũyũ ũrenda thirikari kwamba gũthikagĩrĩria mũgambo na woni wa Kenya mbere ya mahĩtũkĩtie kana kũgathĩka mawatho mbunge-inĩ. Mũthikĩrĩrie mũgambo wa Wanjikũ tondũ Wanjikũ nĩwe wamũthurire, na ithuĩ maũndũ marĩa mũrehete macio timo twĩna bata namo. Wanjikũ arenda kuona akĩrutĩrwo wĩra, Wanjikũ arenda kuona maĩ, Wanjikũ arenda kuona thitima, Wanjikũ arenda kuona barabara, na nĩ tũgũthaitha mbunge itũ tũmagacoka kũrĩ ithuĩ mamenyerere ũhoro ũcio. Akĩaria handũ-inĩ ha mũthikabu mũrũgamĩrĩri wa diocese ĩno Venerable Dr. Richard Kamau, Archdeacon Kabete orĩtie minister ũgima wa mwĩrĩ kũingĩrĩra na ihenya na kũrũnga mathĩna marĩa arwaru maragerera hĩndĩ ya gũcenjanio kwa mũtaratara wa ũrigitani nĩguo gũtigĩrĩra Kenya matirathĩnĩka makĩamũkĩra ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Uongee na minister wako wa health, uongee na watu wote ambao wanahusika katika idara hii ili tuone ya kwamba wananchi wetu wakienda mahospitali wanapata dawa, wanatibiwa ili tukaweza kuhifadhi maisha ya watu wetu. Mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ thirikari ĩtige kũhinga matũ mayo hĩndĩ ĩrĩa kanitha ĩraruta mũgambo wĩgiĩ maũndũ marĩa maregariũra bũrũri-inĩ. Kanitha ũkĩranĩra gũthiĩ na mbere gũteithania na thirikari maũndũ-inĩ marĩa marahutia mũingĩ matũra-inĩ. Koguo no twende kũigua mũgambo wa president. Nĩ tũwetereire mũno, nĩ tũthikĩrĩirie mũno tondũ nĩ waithe witũ maũndũ-inĩ ma bũrũri, nĩgetha tũhe mwerekera, nĩgetha siasa iria cirĩ kuo ihorere na nĩgetha wĩra ũrutĩke. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtũrako nĩ Batarũ wa Mwangi.